Nĩ akũrũ kuma Kabete Kiambu magĩtetia thirikari ya bũrũri-inĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatiganĩria, aingĩ magĩtarĩria ruo na mĩnyamaro ĩrĩa maragerera thutha wa gũcerithĩrio kwa mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene oro mweri. Kũringana na akũrũ acio maugĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ maheni maingĩ, ũndũ ũrĩa mokĩrĩire na njĩra nene na kwenda atongoria othe thirikari-inĩ kũhĩmbĩria ũhoro wa ma. Andũ akũrũ nĩ magĩrĩire nĩ kũmenyererwo nĩ thirikari. Ũhoro wa kũmenyererwo kĩrĩa marĩaga na thibitarĩ kũrĩa marathiĩ atĩ nĩ ramenyererwo nĩ marathiĩ thibitarĩ na marahũthĩra mbeca. Oho ningĩ nĩ maroria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩu, kuona ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩthiĩte igũrũ na gĩkĩro kĩnene, ũguo mbeca iria makoretwo makĩheo ciringi 2000 ikĩaga kũmateithia ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ ona rĩu na kĩrĩa kĩnene rĩ, ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, njarithie taxi matatũ ndĩnjiĩra hakwa, ona ngiri icio igĩrĩ ngĩthiĩ kũgĩra rĩ, nĩ ininirwo ngiri ĩmwe nĩ ininirwo nĩ kĩrĩa nĩ ngari ĩrĩa ĩndwarire. Marendekithia thirikari kũmũrĩka werũ mahũthĩro ma mũndũ mũkũrũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhota kũgathĩka mogarũrũku mangĩhota kũmateithia. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩciria, tondũ ngiri igĩrĩ iria matũrĩte maheaga andũ rĩmwe cianaga gũkinyia mũndũ ona handũ, tondũ ona ũngĩtonya nduka-inĩ nacio nĩ ũkũrigwo nĩkĩ wagũra nacio, tondũ indo nĩ ciagĩire goro mũno. Tũkahoya thirikari itũ atĩ korwo yetĩkĩra na nĩ njũĩ no ĩhote kũhe o mũciari wothe mũkũrũ ciringi 5,500 ciaya gũtwara mũndũ ũcio kamũira hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kinya ya kũheo. Na rĩmwe nĩ mariganagĩrwo nĩ ithuĩ, tũgaikaraga mĩeri 2 hakuhĩ mĩeri 3 tũtarĩ twaheo kĩndũ. Nĩ kumana na makaya macio morĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũrĩa thirikari ingĩ makĩria kuma mabũrũri marĩa makũrĩte ũrĩa makoragwo makĩrũmbũiya akũrũ nĩguo kũmathaitĩra wega. Atĩ nĩ wega mũno kwambĩrĩria na 2,000, no thirikari ĩrahena 2,000 tondũ icio ĩrona, no nĩ kwagĩrĩire tũrũmĩrĩre thirikari iria ingĩ, mbeca iria ikũheanwo ciothe igakorwo bangena retwo atĩ nĩ kũiganĩra mabata ma muoyo wa gũkũ thĩ ma mũndũ ũcio. Makaya maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ya bũrũri ĩkoretwo yambĩrĩirie kũhe akũrũ mbeca ciao kũgerera njĩra ya thimũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe kĩhĩngĩca kũrĩ akũrũ acio, kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũhũthĩra thimũ, natuo tũrĩa nĩme tũkoya kamweke kau kũmanyamaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.